Mwĩroreri, wanaigua rũgano rwa mũndũ worire na ndarethwo na ndarendwo? Na mũndũ ũngĩmuona, mwĩre tũtirĩ na wĩra wake. Ũguo mwanake nĩ akĩendelee gũikara o na kũu, tũtiramũbatara, na Ngai amũrathimĩre na kũu, no ndagoke. Rĩu mwana ta ũcio tũtingĩmwenda itũra, tũngĩenda aikaikare na kũu athire, na nĩgetha kanitha ũgĩe thayũ, ona itũra rĩgĩe na thayũ. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Ikara na Kũu Wathire, Ndĩrakũhe rũgano rwa mwanake wĩtagwo Magua, worire kwao mĩaka ĩtano mĩhĩtũku, na andũ ao nĩmagĩte na thayũ mũnene ma, na to andũ ao nginya andũ a itũra na andũ a kanitha, na marauga aikare na kũu athire nĩ tondũ atigire eka icanjama hĩndĩ yake ya kũra. Agĩthiĩ, akĩoya kĩbeti gĩakwa, mĩtungo ndahagĩrĩte riiko, agĩitĩrĩra kĩbeti-inĩ kĩu, agĩthiĩ na mĩtungo ĩyo. Mwanake ũcio ũgwĩtwo Magua nĩ orire na kĩondo kĩa mũhothi, agĩcoka agĩita mũthuri ũngĩ na karing'aring'a. Ndĩragũceria kauntĩ-inĩ ya Naikuru thĩinĩ wa itũra rĩa Ngacura na ndĩthaĩte na matharaita mothe ma wĩra ngĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũciĩ kwa Magua.